Ishera ria kaunti ya Kiambu ya President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto liambiririe tauni-ini ya Ruaka. Ishera-ini riri yatirithia gutiri na muhorani wa giturwa kiama-ini kia Jubilee ukaheo tigiti wa imwe kwa imwe. Turenda inyue mutuhe andu aria mukwenda mamutongorie. Na kinya muthenya wa umuthi na ndirenda muone tofauti ya ithue na aria. Tondu mundu uria ni unene acaragia. Neguo kahinda gothe ni unene acara na ni ukuona ona heo nuthu thirikari ni Kibaki ndaiganĩire. Kura ya rais mko nayo? Hebu nione kura ya Uhuru Kenyatta hapa. President Kenyatta kinyururia kinyaria mung'ethaniro ica ikuhi kuheana tigiti kuri amwe ahorani kiama-ini kia ODM. Already nikeheanite certificate hakuhi ciothe kwa andu aria we arenda, andu aria mekumutureria maru neguo na nikumenderia aramenderia ndugecirie nikumahe bure. Kiu ni king'ang'i-ini kuria kiraria mbia. Ndio kana ni muranyita horo ati uria kumuhe mbia na uria kumutureria maru acio nio mekuheo ki. Na ari kaunti-ini iria iri na urumiri munene wa kiama kia Jubilee, President Kenyatta akiuga ati ndarĩ na mundu aranyita mbaru kaunti-ini ino. Maraiga ndiragiaria Gikuyu no riu tondu inyuĩ ni Gikuyu murakĩigua na ndikĩaragia kĩngĩ. President Kenyatta ari icera-ini riri hamwe na angĩ atongoria a kaunti ino no atongoria acio maga mweke wa kwarĩria mũingĩ. Atongoria yothe mũrona haha nĩ arata akwa. Kabogo nĩ mũrata wakwa neguo, Waitito nĩ mũrata wakwa, Nyanja nĩ mũrata wakwa, Wamatangi nĩ mũrata wakwa. No ithuĩ nĩ twaigire ũndũ ũmwe nĩgetha tũhote gũtwarana na andũ aitũ. Ithuĩ tũtingĩmwĩra nũ mũgũthura. Icera riri rikiruta mweke kuri President Uhuru Kenyatta kumatha kura kaunti-ini iria iri na ikia a kura makiria ya milioni 1. Na tutaenda kwa hiyo uchaguzi na scorecard na performance record. Muthee Kibaki nĩ muonire mĩaka 5 yake ya mbere ũrĩa ahotire gwĩka. Nĩ makana nĩ maheni getima mĩaka ĩno ĩngĩ yake 5 makĩrĩa nuthu mũgate na mũndũ ũtaragwetwo. Kũrĩ ũndũ wekĩkire? Kũrĩ ũndũ wekĩkire? Tiga mũndũ gũtũra negenaga hau atĩ ndanathondekerwo kĩoro. Rĩu kĩoro nĩkĩo kĩna bata kana nĩ mabata ma mũingĩ? President Kenyatta agĩtuĩkania matura ma Ruaka, Ndenderu, Wangĩ, Kikuyu na kũinĩkĩrĩria Ndagũrĩti. Ndenderu nĩ mwĩtĩkĩra tũtwarane? Thabarĩ ya President Uhuru Kenyatta kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, thabarĩ ĩrĩa mathaa maigana ũna. Thabarĩ ĩno ĩkĩruta mweke kũrĩ President Kenyatta kũiguithia aikia a kura matanyihĩire milioni 1 na ngiri 190. Ribotera Inooro TV kuma Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu, Macharia wa Gacuku.